Ciikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri nĩkuo mwĩrĩ wa president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya Emilio Stanley Mwai Kibaki ũgatwarwo nĩguo wonwo nĩ mũingĩ wa bũrũri kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ makĩũhe gĩtĩo kĩa mũthia mbere ya gũthikwo. Tarĩki 30 mweri ũyũ gwake mũciĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Othaya. Magongona mothe ma kũharĩria mathiko ma President Mwai Kibaki maratabanio nĩ maobitha a mbirarũ arĩa magomanĩte kũharĩria igongona rĩa thikũ ithatũ mbunge-inĩ ya bũrũri magĩtongorio nĩ mũnene wa mbirarũ Robert Kĩboci na mũnini wake Francis Ogolla. O kumagia barabara-inĩ ya mbunge nĩkuo maobitha aya monanĩtie ũrĩa makarehe mwĩrĩ wa president ũcio na kũingĩra kĩhingo-inĩ kĩa mbunge mbere ya kũingĩra kũrĩa mwĩrĩ ũcio ũkaigwo monanio ũrĩa mageka mwĩrĩ wa president ũkĩingĩrio marĩ hamwe na atungatĩri a ndini arĩa magatongoria igongona rĩu. Mwĩrĩ wa mzee Mwai Kibaki ũgakuo nĩ ngari ya mwanya ya maobitha a mbirarũ rungu rwa ũgitĩri mũnene wa maobitha aya kuma mocarĩ-inĩ ya Lee thaa 1:05 Jumatatũ ĩno. Nake President Uhuru Kenyatta hamwe na First Lady Margaret Kenyatta mone mwĩrĩ wake thaa 4 cia rũcinĩ o gũkũ mbunge-inĩ mbere ya mũingĩ kũhingũrĩrwo. Mĩhang'o ĩyo ĩgakorwo ĩgĩtwarithio kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgatabanirio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo mũthenya wa gatano rĩgĩtabanio nĩ maobitha aya a mbirarũ na mbere ya gũtwarwo kĩharo-inĩ kĩu ũkamba gũtwarwo thingira-inĩ wa iregi ũrutĩtwo mocarĩ-inĩ ya Lee. Thirikari yanĩrĩire atĩ mũthenya wa gatano ti wa wĩra nĩguo gũtĩa president ũyũ ũrĩa ũrakuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 91 na ũrĩa wanatungatĩra bũrũri ikĩro-inĩ ngũrani. Meharĩrĩria ma kuona mwĩrĩ wa president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya Emilio Stanley Kibaki nĩ marĩkĩrĩire gũkũ mbunge-inĩ ya bũrũri. Rĩu Akenya makĩheo kanya ga kuona mwĩrĩ wake kwambĩrĩria Jumatatũ ĩno nginyagia mũthenya wa gatatũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.